maundu maria mangi no mbere ya captain reke ambe atunyite ogeni twina captain wao nigetha tugeithie atwire Casablanca yambirie ko ikinyete ha na maranyita itemi thiini wa mbitĩka iriku. Aya ni thengio mwirori wa Kameme ka muingi muthenya wa muthi ni tukenete muno ni gukorwo tucereirwo ni Kameme TV twi mwena uyu wa Nakuru County twi Flamingo Lodge ni turacokia ngatho ni gukorwo tugeneire guku twitaga Kasambara Young Boys tunyitaga itemi rigine ya ino ya loko ya tongorio guo herigi turathakaga tugakorwo tugicompete na timu cia guku Kasambara tugacompete na timu ta Soisambu Conservancy tugacompete na Magutu icio ni dirigio tukote tukenyita itemi kou na twina coaches witu muthenya muthi akoretwo hamwe na ithui na ni tukumucokeria ngatho. Thank you negereria coaches microphone todo by the way gugite Casablanca nikuo thiaga holidays nikio go mixaga hau no ni Casabara coaches tunyite ogeni no twire timu ya Casabara yathondekirwo ri na gitumi kinene gia guthondeka timu ino yathondekirwo ni athaki igana thaa icio gwina athaki igana anyitira mic kanwa-ini ni gucokia ngatho muno ni kunyitanira na Kameme TV na gutwarika gukorwo makenda gukorwo twi hamwe na ongerera ngima ndero ukuhiririe mic na ongerere ngima nitukenete muno ni undu wa Kameme gukorwo hamwe na ithui guku Nakuru County na ni ngoretwo na vijana kuria Kasambara na vijana ni vijana anini muno na ni mokire makinjira muthenya umwe no mende ndimanyitagirire ta coach tondu ni magite mundu ungimanyitagirira ni ngoretwo nao kahinda taka mwaka umwe tutindikanite nao o pole pole na ni anake ega muno tondu ni maingiraga muno kwa kiwanja gwika teas na ni twitaga tu timu twa area guthaka natuo na riria marathaka ni anake merutagira muno tondu ni anake me discipline muno no thina uria tukoragwo naguo muno kuria Kasambara tutanakinya ha mathina Kenya be gutunye microphone ni tugukinya hau na nigetha tukorwo tukigeithio ni mutongoria ungi wiha no abogeithanio nawe ukiri njamba njithi twire uthakaga namba cigana ni thaka namba mugwanja kana no thake ngori kungithuka muno uguo ni guthaka ngecenjanagia na bogo witagwo atia tagwo Joseph Kibe ndi muthaki mugeni timu-ini ino kunjetha maanjethire mona mubira wakwa uria uhana na ndirakiwa ni ngoke majoini sign in fee maragucainire na tacigana uguo gucenjania na mibira aya twira mutongoria mwenzangu o handu ngwiraga mwirori wa Kameme TV gutiaga kindu kiega aria makinyitaga mbaru horo wigie mathako kaunti-ini ino ya Nakuru twina mutongoria Mr. Kere no wega tugeithie twire we ukoragwo mwena uriku no twire wendo waku wa mathako to ni tuiguaga ngumo yaku muno na mathako guku wambirie ri no ukoragwo kinyita itemi mathako-ini ta mariku kuri ukoragwo ni thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ha maritwa njitagwo George Kere MCA wa Kihingo ward kuma kuria Njoro na ni ndira represent andu a Kihingo thini wa Nakuru County Assembly na nigoretwo ndi muthaki wa mubira wa football kahinda karaihu na ndirarita ya juzi ndathakagira timu ya Kihingo itagwo Homeboys uraingiritie bao cigana utanarita ndina bao nyingi icio ndingihota gutara thaa ici ndirakirita ya riu ndirathekera timu ya Kihingo ya wazee iyo ni ya gwika mazoezi na ni ndirenda gucokeria ngatho His Excellent Governor witu Ricky Nyajui ni undu wa kunyitirira mbeu njithi thiini wa mithako tariu twina kindu ta wiki ithatu uguo MCS othe aria acagure ni marahetwo uniform maraheo mibira na mundu no ngiaga kiheo indo iria arakoretwo akienda thiini wa ward yake gwenda kwaria ni hakwa Kihingo ni ndiratwarire mibira hakwi 16 18 na ndiragaira timu ciothe cia Kihingo ndina uniform ndiramatwarire ciraheanitwo kuma county government na at least kwa mwaka wa mbere nituronire iratu turagurire iratu twi andu a Kihingo iratu 15 njeru turagania gwi timu cia Kihingo o mundu rakiona o timu irona iratu igiri kana ithatu ni thengio muno exactly ha tugucoka kuri we utwire jeshi ino by the way drona agia matire na nati no cio ngi auma aria tuma na njamba igere ciuma ciarie no iha twire uhoro wigie mubira wa icagi-ini inyu muoyaga na njira iriku hindi iria murathie thiini wa ligi mwe organizaga atia wa moraro yanyu yumaga ku mugathie mugathako na mukimenyaga hatire kindu mugukorwo mukiona mwiheaga moraro ate mwitambe unjithi ta coaches witu ni ataya morari muno toni atwira tutigakue ngono tukona kanya tuthake timu ici nene neho tuko tukinyeire muno na challenges ni nyingi tondu aingi itu twi student
nona mbeca icio tutingiona cia guthie guthaka timu cia kuraihu riu tuthaka ona timu cia hakuhi ucio niguo tukona kiria gitu. Haya, thank you muno captain. Botwire uhoro wigie ku guide mwana ici gukorwo cigithaka aigio ringi no utwire mawira maria makoragwo makiruta hi muthiaga training ku muthiaga thikũ cigana hari wiki sare mucemanagia ku mugathie guthaka atia tuheta karugano kau. Haya, mwena wa tizi ni tuthiaga o wiki o muthenya hindi no tuhingite cukuru no hindi ya imwana nyingi cia cukuru ni tukora ni turoya ta Saturday na Sunday tugathi tizi na o Sunday tutiaga mubira uguo tugetwo ni kumenyekana to twina ritwa riega fiu ni kuringana mubira turathaka ni guria tugaidetwo thutha na ni aria twakorire mbere itu twakorire mena mubira mwega muno no ni aingi kwaga chance yaguo riu ni ukoraga riu ta Sunday ura hatukire ni turari na mubira turathakire hau no ni twahotire kushinda mubira mwega muno tukihorana bao 5-1 na ucio ni hotani mwega muno riu ni ona Sunday no iroka mbere twina mubira ungi na ni turona uguo turenderea muno chances ni ciguthi anake makiona chances aya nini tondu ona nie he miaka yakwa ndi mwanake munini muno riu ndi na bao no riu ndambirie guthaka ndika mwana kanini ka miaka 11 riu ukona korwo ni twari na chance hau mbere ni tungiri kuraihu riu ni tukuona tungirorwo mwena ucio no tukorwo tugikorwo tukiona timu kadhaa tuguthaka nacio ni tuguthi haraihu. Haya, thank you muno makiria coaches nigetha ugikorwo ugitwira mathina maria ringi timu ino ya Kasabara ndiwe niki Casablanca iroko uguo by the way timu ino ya Kasabara kaingi coaches gukorwo ukitongoria nyanake ici ni mathina mariku kaingi mwiri namo ni mugeretie gukinyira ringi atongoria na hihi marabatara ki so far mukinyite ha na so far murabatara ki nigetha mukorwo mugithii na mbere kwa ndagika kwa ndagika ino. Haya, Mike kwa ndagika ino mathina maria twinamo ni waigua ciana ici ni cia cukuru na cia cukuru kuthie gibarua ni thina koguo ni mageragia juu chini kiria mundu ona akeigira ni undu wa angirwo ni tuthie na kuringana na uria ndimakochete ni ndimeraga anytime no twitwo handu na tuthie koguo mundu agakorwo aware ati tungirwo tuthie handu mubira ni twathie tariu muthuri ucio auga kwao ni mahetwo iratu na uniform Mr. Kere arauga kwao ni mahetwo iratu na uniform. Ithu tutire tuona mundu ona umwe wa guka gutunyitirira tiga ithuĩ twegiginyanithagia hau tukagura kamubira uria wahota akagura karatu na maundu ma uniform ino ndrona ni njikara ino ni njikaru muno na bado ino twa sponsoretwo ni mundu ungi wokite tugathaka tukawin tukaheo uniform ino kuma hindo tutire tuona mundu ungi MCA witu tutimenyaga ni naku ni atia tondu etagwo atia no muge etagwo Mheshimiwa Mugi Kariuki akoragwo anyitireire Baruku Eburu Words tutire tuona uteithio wigi sport na ni tu ni kuri funds ciumaga cia anake cia sport no na gucoka utucire tuona gucoka gwake kana atwire anake akure meguthia atia na maundu maria mafatarite namo. Mr. Kere no wega tondu we wi mutongoria utwerethere hihi kwanyu mukoragwo mukirora sports atia ne igua mathina maria mena njamba ici by the mena mathina maingi mubira niguo kurio haria thiri to we wi muthaki ni njui ni uramenya ni atia marauga ubatie gwikwo atia atongoria kuma MCA mabatie meke atia ni kuri mbeca cia CDF ni kuri mbeca cia maturaini atongoria mabatie meke atia niguo gutigirira anake taya ni makenerera kiheo kiao. Gwenda kuga maundu mena utiganu kuringana na mundu o undu uri areka ta ithuĩ gwitu kihingo ni turageria gukuria anake nigetha matige kwengage kuria uhoro wa dawa cia kulefia tukona wega ni tumacokererie macoke kiharo-ini na kahinda karariho ni turaritie na Mheshimiwa Governor witu ati tugerie kuona ati hingo iria turikorwo kwina kaundu iharo ciothe cia cukuru cia primary cigananio na ithondekwo wega nigetha timu ta ici cigakorwo cina kiharo cingikorwo cigithie kia primary ire hakuhi nao na gukorwo kwina iharo ingi cia muingi ta ithuĩ kihingo tutire na munyaka no riu ni turagurire kiharo kia muingi na ni kirenda guthondekwo mwaka-ini uyu ni tuguthondeka kiharo kiu. Haya, thank you muno makiri. By the way no atongoria nio kira kindu magibatie gukorwo magikwo ati we ungienda mutongoria wanyu eke atia by the way atuthondekere kiwanja na tugure mibira na hote gutucokaniria tugure nginya iratu uniform niguo tukihote guthaka. Androna we mwithi muno future yaku ungienda guthakira kirabu kiriku? No njende guthakira rimwe Chelsea.
Haya, na by the way ligi ya Ngeretha nä rambä Mwirori wa Kameme TV. Inyuä mwä supporter ake kå rä a Ngeretha? Aya, twä tofauti. Haya, Man City, United, Chelsea, Arsenal. Mr. Kiera wä wa timu ĩrĩkũ? Manchester United. Ngwendaga kuga. Thank you muno makiria coaches, no wega twere kiugo kia muico uhoro wigie timu ino nda tukiumagara. Ni thank you muno ni undu wa gutwarika guku kwanyu guku Nakuru ni gutucokaniria hamwe na ni njue anake akwa ni makena ni kuona andu a Kameme. Na tuga asante sana. Ndimwire one kijana wako uria mukuru. Aya bas Messi to be Mr. Kiere tuhingire na uhoro wigie mathako ma icagi-ini. Kameme TV tukoretwo muhari wa mbere wa gukorwo tukiuga ati icagi-ini turenda mathako makure. Mutongoria uria utareka kaundu tukamwanirira akorwo agiteithia. Tariu MCA wa guku maugite gwate Kariuki na oro ndumwe na MP na ari angi. Aya Mr. Kiere, thank you muno gwi Kameme TV ni gukorwo na kahanya ga guka nginya guku icagi-ini kuona anake uria marenderea. Twamucokeria ngatho muno mwenderea o uguo ni muguthie mukimburaga mbeu njithi iria mena kiharo kiega mahote guthaka. Ndenda kuga andu a Kihingo last week riria turari kiharo ni turalaunchire tournament turenda guthaka timu ciothe cia Kihingo na turaheana kiria prize ya 40,000 kwi timu icio nigetha cithake ligi iria kuma thaa ici mweri wa kenda nginya December. Thank you so much. Thank you muno makiria Mwirori wa Kameme TV hatiri undu tanganja muthenya umuthi tuma thiini wa county ya Naikuru tuma mukawa-ini wa Lake Nakuru Flamingo Lodge nikuo tugukurehagira matangatho maya imwe kwa imwe. Thaci uguo tondu kario nako ni moto haha nguingira guku ndero kwina swimming pool njega muno makiria oro ndumwe na gym ni ndirabirie kuoya mahiga by the way yani mena gym njega ni gukorwo ngingira twina wa ng'ombe uria ni mwandiki witu wa guku koguo tukuoya mahiga nake guku Lake Nakuru Flamingo Lodge kuma guku mwena wa Naikuru tukiuma na timu cia icagi-ini o uria thabari ria turathie na mbere na gukurehera Mwirori wa Kameme TV gigucokia kwi muhaki wa ndogo athie na mbere na gukaribisha ligi nene ya EPL ni njitagwo kuria wa gicimo kuma guku kaunti ya Naikuru. Bye bye na twina njamba ici cia mubira wa maguru.